Gatagati ka miaka 20 na miaka 30 yukite, utonga wa bururi wa Kenya ugakorwo kirigithanio na utonga wa mabũrũri ta China, Malaysia, Singapore gatagati ka mabũrũri mangĩ maria mathiĩte na mbere, agikorwo kioneki kia President William Ruto ni gigukinyanira. In our lifetime, this country is going to move from a third world country to a first world country because we have the vision for it. President ugite bururi uri no utonga wa kuigana hamwe na andu mari no menyo uri urabatarania na kiria kiagite no utongoria mukinyaniru. Our being a third world country is a mistake. We shouldn't be a third world country. We have what it takes. We have the men and women. We have the plans and the vision to change this country from a third world country to a first world country. Akiaria igongona-inĩ rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Vihiga, President ugite thirikari yake nĩ gathĩkĩte mĩtaratara ya kuigana gukinyaniria kĩoneki gĩkĩ na nĩ kunengerana mĩtaratara yo kũrĩ mbunge ya bũrũri nĩguo ĩhĩtũkio. I am asking members of parliament, I am asking all leaders, we will be presenting proposals to parliament in the next few weeks on how to move Kenya from a third world country to a first world country. O President athiĩte na mbere gutetera tabarĩra cia thirikari yake rĩu akĩranĩra kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ makĩria sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra Kenya matirathĩnĩka. Tumekubaliana ya kwamba dawa ikitoka kule Kemsa Nairobi isiende Vihiga town, iende kwa zahanati yenyewe, iende kwa kama ni dispensary, iende moja kwa moja mpaka dispensary, ama moja kwa moja mpaka health center, ama moja kwa moja mpaka hospitali. Oho nĩeranĩire kũgacĩrithia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ hatarĩ mũthutũkanio nĩguo gũtigĩrĩra icigo ciothe cia bũrũri nĩ ciakinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere.